Gĩkũyũ augaga ũtathiaga augaga no nyina ũĩ kũruga wega na kumagara nĩ kũũhĩga, na nĩkĩo tumagarĩte nginyagia itũũra-inĩ rĩa Dandora gũkũ Nairobi gwetha ũgemu wa itũũra rĩrĩ na riri ũrĩa ũtaganagwo kaingĩ. Thabarĩ itũ ĩratũgeria cocoro-inĩ, ihũba-inĩ cia gĩko na mũthia ĩgatumĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na nyeki nduru na riri na ũgemu wa gĩcigo gĩkĩ ndũngĩkũrĩkana na ihenya. Ũrotiga ũkungire mĩikũrũko na mĩambato nĩgetha wĩrahĩre ũgemu ũyũ. Na mbica ĩrĩa ĩratũtũnga gũkũ nĩ ya kĩrurumo kĩa Dandora kĩrĩa andũ aingĩ matarĩ mona kana gũkĩigua na kĩrĩa kiumĩte rũĩ-inĩ rwa Nairobi rũrĩa rũĩkaine kumana na gĩko kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ aikari kaunti-inĩ ĩno matekũmenya kĩrurumo gĩkĩ no gĩtuĩke thahabu yao. Paul Mũrĩgĩ nĩ mũikari wa Dandora na ũrĩa ũratũtarĩria hau kabere rũĩ rũrũ rwarĩithagio nginyagia thamaki. Mũrĩgĩ nĩ ũmwe wa arĩa merutĩire mwĩrĩ na ngoro harĩ gũtheria rũĩ rũrũ, akiuga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kuona makoretwo makĩgerera mathĩna kĩondo rita arĩ hamwe na kwaga ũnyitanĩri na aikari arĩa marigicĩirie rũĩ rũrũ. Ithuĩ tũgĩkũra twĩ ciana, niĩ ndakora rũĩ rũrũ rwĩ rũtheru, nĩ ndokaga nginya haha ngatega nginya thamaki, na nĩ ndanyuaga nginya maĩ marĩkũ, maĩ maya. Hĩndĩ ĩrĩa manjirie kuongerera mĩako thĩinĩ wa Nairobi ĩ, nĩ manjirie atĩ ma landlord marĩa maroka makaheo plots thĩinĩ wa Nairobi, nĩ maroka makaelekeza sewer line yao kana mai ma buroti thĩinĩ wa rũĩ rũrĩkũ. No ona kũrĩ o ũguo, matigana gũkua ngoro kuona mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ manyitanĩire na kwambĩrĩria gĩkundi kĩũĩkaine ta Dagama nĩkĩo Dandora Garbage Management arĩa maratabania mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũrũ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Geoffrey Iregi, mbeũ njĩthĩ aya nĩ macakaĩte gũtiganĩrio gwa kĩrurumo gĩkĩ kuona ona barabara cia gũkinya kĩrurumo-inĩ gĩkĩ itithondeketwo, kũrĩa maugĩte korwo no gĩtherio nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa kũngĩgucĩrĩria agendi kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi. Nĩ mwona tũgĩikũrũka gũkũ nĩ kuma na thĩna wa andũ magaka njĩra-inĩ, koguo andũ kwĩna challenge ya gũka gũgakorwo kwĩna tũcocoro, na ningĩ nĩwona hau hau mbere gabere-inĩ kũringana na rĩtwa rĩa Dandora, mũndũ ona nĩ tũcocoro arahũra no agakorwo na thĩna wa security. Nĩo matũmire rũĩ rũrũ rũkanakinyanĩra nginya rũthũke na rũtuĩke toxic handũ ha ũrĩa rwarĩ na life. Dandora gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Dandora nĩ gold mine haha tũrũgamĩte. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, kĩrurumo gĩkĩ nĩ thahabu ya Dandora kũrĩa morĩtie mũingĩ ũrĩa ũkĩrigicĩirie gũkĩgitĩra kuona nĩ ũndũ ũngĩrehe ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Serikali yetu yenye tuko nayo karibu, maybe niseme kama Nairobi, bado ijaiangalia na macho ya umuhimu sana ikajua venye zasaidia mraia. Project nyingĩ iria twĩkaga gũkũ Dandora nĩ project cia kwĩrutĩra na nĩ ũndũ tondũ mũndũ nĩ arenda kũndũ kwao because ithuĩ tuikara ithuĩ nĩ ithuĩ ene community ĩno, koguo ona tũngiuga atĩ tũgũcenjia handũ hangĩ tũtegũcenjia haitũ ĩ, nĩ gũkorwo kwĩna thĩna. Rĩu korwo thirikari no ĩtũrore o kũringana na ũrĩa tũroraga mtaa witũ ĩ, maũndũ no makorwo me chonjo. Tuna ask serikali kuu through Ministry ya Environment, Urban Rivers Program waweze kufika hapa na county government under Nairobi River Regeneration Program waweze kufika hapa na governor. Rĩu njamba njĩthĩ aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmateithĩrĩria harĩ gũtheria rũĩ rũrũ kuona aingĩ a aikari marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko na kĩrĩa kĩrekereirio rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ kĩrurumo kĩrĩa kĩngĩkorwo na ũguni mũnene na makĩria kũrĩ aikari a gũkũ magĩtwĩra korwo no gĩtherio. Aikari makiuga no gĩtuĩke kũmwe gwa kũrĩa kũgucagĩrĩria agendi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ mwena wa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.